Mwirori witu wa Gikeno TV ndomwe na Mumbis TV ni hare twajitagwo Tibole Favored na muthenya wa umuthi tugura kiona turi gukugu mwena wa JCM headquarters tukite gukorwo tukimwonia we mwirori witu uria mehaririria maigongona uria maragithii na mbere igongona riria rigakorwo rikihanika muthenya wa Friday kuria Reverend Ben agakorwo ageitiririo maguta na gutuika bishofu na koguo muthenya wa umuthi turenda gukorwo tukimwonia uria maundu guku makihana ungirora thutha wakwa hari na hema we mushirika wa JCM kana mundu wothe hau niwonaga gutikoragwo na hema ino handu haha na koguo hema ino ikoretwo igikirwo ni tondu wa igongona riria rigakorwo Friday na koguo ura tukorirwo tukeraniria nake kuria gitwira ati hema ino igakorwo ikiamukira kana ina capacity ya gukua andu 10,000 na thiini wa kanitha kuri na capacity ya gukua andu 15,000 ningi mwana uria ungi kuri na hema ingi iria iri na capacity bado ga gukua andu 10,000 koguo we ukiri hau uguo ndugecirie kana wone kana woka ugakorwo gikara nja ya gate kana kundu gugitiganite nguhakikishiria ati wona wakorwo gikinya muthenya wa Friday thiini wa igongona riri ni ugakorwo na handu ha guikara na undu umwe ni gugakorwo na ite iria tugacigukorwo cikiri spare in case kungihura guothe andu no makorwo magikara na parking kana ugiteri ni wa gikiro kia iguru kuri na atongoria magakorwo magikinyia guku kuri na governors kuri na president uria wari hau gatene wa gatatu uria uikaine ta president Uhuru Kenyatta ni agakorwo agikinyia kundu guku undu umwe na DP Rigathi wa Gachagua ni agakorwo agikinyia kundu guku CS Moses Kuria atongoria acio othe na governor matanyiheire twendi aria magakorwo magikinyia guku account cigitiganite abunge undu umwe na CS undu umwe na we mwingi ukiri hau uguo inyi ninyi mugakorwo muri andu afata muno riria mugakorwo mugiuka guku nigetha ku grace this event ya gukorwo bishop agikorwo akiamurwo na koguo we mwiroreri witu ndugukorwo tugikururia guku nigetha ukorwo kiona uria maundu makihana kuhana atia na bado mwena uria ungi wa irio onaguo ni mubacirire ni amu kuri na ng'ombe hakuhi 50 kana zaidi ya 50 undu umwe na mburi igana ria kindu undu umwe na nguku koguo irio cikakorwo guku wakorwo gikinyia ukaria no hune undu umwe na gukua ndirigire ati no ukorwo gikua gibakuri giaku tondu JCM ni ikoragwo na Lord Store koguo okorwo ni ukoragwo ukikua mutu kuma guku in case yungiuka guku ukorwo kihunio na njira ikiri njega riu wakahinda gaka mwiroreri ndugukorwo tugikururia guku tukuonia uria maundu makihana uria kuragithii na mbere ni gutwariria athiriria na maretwa baku twire kurathii na mbere atia guku amaretwa njitagwo Mheshimiwa Mwangi Kibeti ndi mutongoria kuma kuria Murang'a na ni chairman wa gikundi gitaga Rigathi Gachagua Murang'a chapter tukite guku nigetha twamahariria maria magakorwo Friday ndu wa igongona ya Friday tukire party imwe ya timu ya deputy president na mutongoria wa Kirima riu Pastor Ben ne mundu tumita nake kuraiu muno we have been friends for over 15 years now na riu no nginya tumunyitirire tukinye hau riu turathi atigie thiku imwe tu pastor riu tugaria nake hindi bishop koguo turathi tukiraga andu mugoka inyuothe guku ni tuhaririirie mungiono guo kohana andu ta ngiri ona igana rimwe matigaga gwa guikara na indo cia kuria cie sawa na atongoria tumabangeire ite ciao na guku ri turona no kuuma thayo na urumwe wa kihonia gia Kirima andu no makorwo makirigwa atiriri ni waririria DP Rigathi wa Gachagua ni agakorwo agikinyia guku ndumwe na atongoria magitiganite hihi ni mugakorwo mukirehe uteti guku gutiri uteti ukoragwo kuo tondu uteti ukoragwo higo ciothe tondu ni uika thirikari na kanitha itiumanagwo koguo uteti tukiuga andu othe raigua hena bendera hena uteti no guku tutigoka uteti guku tugoka kiamuro kia bishop Pastor Ben aume pastor athie twike bishop na koguo aume reverend twike bishop koguo gutiri uteti riu ni kuona riu mwatuona muona deputy president mwakiona andu makona ki uteti no muthenya ucio personally Friday ugakorwo muthenya wa gwetha irathimo gukunurirwo bishop na gwetha at least irathimo iria gituma Kirima tukorwo tukiaria undu umwe
na tũgethaithaga Ngai tondu maundu mothe makarĩkĩrĩria mwene Nyaga na marĩkagĩrĩria mũtharaba-inĩ. Wow, that's amazing. Na rĩu ũgũkĩte kuhakikisha harĩa atongoria magaikara he sawa kana in form of security? I'm a part of protocol ya maundu mau na tukoragwo tukiri thutha wa maundu mau nigetha twethe wagiriru nigetha onayo guo woko utakugieka wetha handu uguo gutigaga andu metagwo advance team kana protocol team na ithuĩ turauga twĩ sawa. Mwĩ sawa? Team Mũgĩcagi Villager? Nĩ mu Villager, ama Villager, Murang'a Villager 001. Thengiũ mũno nĩ twacokia ngatho mũraruta wĩra mwega. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana twakorwo tũkĩaria na protocol ũrĩa ũrĩ gũkũ gũtigĩrĩra atongoria arĩa magakorwo magĩkinyia kũndũ gũkũ nĩ makorwo monete handũ ha gũikara harĩa magakorwo makĩonio protocol ĩgakorwo ĩkĩhana atĩa, security ĩgakorwo ĩkĩhana atĩa. Na twakorwo tũkĩhakikishĩrwo atĩ gũtigakorwo na ũteti. Kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩmarehe gũkũ no igongona rĩu rĩa kwamũrwo kwa Bishop Kiengei kana Reverend Kiengei ũrĩa agakorwo agĩtuĩka bishop. Rĩu eke tũkũrũrie na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ maigana ũna ngũgũikĩria mwena ũrĩa ũngĩ harĩ kairĩtu kana mũruna wakwa akorwo agĩtũtetereta na hau hangĩ akorwo akĩaranĩria na Mheshimiwa Maathai akorwo akĩaranĩria na mũnene kana mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Windows gũkũ kanitha-inĩ wa JCM ũndũ ũmwe na presenter. Reke tuone ũrĩa maũndũ magũkĩhana mwĩroreri. Na yako? Yako ĩtagwo atĩa? Keno TV na Mobi TV. Fanya hivyo vile nimekwambia. Tuanze. Nibo. Gathasha mwanya mwiroreri witũ wa gũkũ kwa Mombis TV oro hamwe na Gĩkeno TV gakunyita ugeni muno ni tondu muthenya wa umuthi twina maũthiũ ma ugeni no ti mageni ni mageni gũkũ channel-inĩ citũ ni tondu twĩ kanitha-inĩ wa JCM kuria gũtigarĩte o muthenya ũmwe tu Bazu kana Reverend Ben agakorwo akiamũrwo ta bishop na twĩ JCM headquarters ni gũtũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Mheshimiwa Maathai na mam haria na presenter wa JCM TV. Reke ndĩmanyite ũgeni. Karibu sana. Thengio muno Mobi TV. Twakinya gũkũ muthenya wa ũmũthĩ. Ũthũ tũkoretwo twĩ gũkũ kuma Sunday tũtiinũkaga tũcenjagia tũgacoka tũkĩhota gũthondeka meharĩria ma muthenya wa Friday. Koguo nĩ tũtindĩkĩte piũ. Ũngĩrora maũndũ nĩ mathiĩte na mbere, hama nĩ ciĩkĩrĩtwo. Nitani arĩ mũrũgamĩrĩri wa mwena wa ng'ombe na mbũri already ciothe nĩ ikinyĩte. Koguo nĩ tũrathiĩ na mbere na meharĩria na nĩ tũracitwara gĩthĩnjĩro mũthenya ciakinya ciothe irakinyĩte imwe ira na imwe ciakinya thau umuthi twacitwara kuria gĩthĩnjĩro tondu tũtingĩona gwa gũthĩnjĩra gũkũ nĩ ũndũ wa kwaka gĩko na nĩ ũndũ wa ũtheru twacitwara gĩthĩnjĩro kĩa Rũirũ. Koguo meharĩria me sawa piũ. Bishop onake nĩ eharĩirie piũ na ithuĩ ta team ya Brotherhood nĩ twĩharĩirie piũ kũ make sure igongona nĩ rĩakinyanĩra. Ngwĩciria Kate ambia tũgeithie. Muriega hamarĩtwo makwa njĩtagwo Kate kana Mrs Robert Wabi the late. Niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire gĩkundi gĩa atumia andigwa gũkũ JCM na twĩharĩirie kwĩharĩria o biũ. Nĩ tũmwetereire inyuothe nĩ tũmwetereire mũgoka gũkũ JCM bypass na otoguo Mheshimiwa Maathai auga ng'ombe nĩ rĩndĩ mbũri ngũkũ kila kitu iko. Rĩu ona mũgoka ngina na bakũri inona bakũri iria cio twakuaga cia gũthi cukuru gatini magoka macikuĩte mahũna magapaki magathi makarĩre mũciĩ nĩguo makaugaga nĩ tuokire JCM tũgĩhũna na tũgĩkua. Na wakaribisha wote siku hiyo ni Friday mũthĩ nĩ rĩu no rũcio rĩu twatigia o rũcio mũke Friday na mũgoka tene tondu gũkũ mapema ndio best wacererwo ũkarĩra irio ciaku ngĩti-inĩ na atumia othe andigwa harĩa hothe marũma ndamũthaitha na ndamũhoya ona inyuĩ mũgoka tũkananĩra na inyuĩ hĩndĩ ĩyo Friday na bado Sunday mũtikariganĩrwo 23rd June nĩguo tũ celebrate International Widows Day na ndamwĩrire mũtuĩke strong woman mũtige ku depend na andũ tondu na mwa depend na andũ ndĩmwĩraga atumia mũgũthi ku depend na andũ muongerera kagio mũgĩetherera kĩ ciana ingĩ ici ingĩ mũtu mau mangĩ nĩ tũkwaria nĩ thengio. Mhesh nĩ ũkoretwo wĩ gũkũ JCM kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie na nĩ wonete karũgendo ka Reverend Ben nginya thaa ici arakinya kwamũrwo no nyende ũtũtarĩrie gwa kahinda kau ũkoretwo wĩ Reverend Ben akoretwo arĩ mũndũ ũhana atĩa na hau akinyĩte rĩ
na hau kinyite mwiroreri kurathie na mbere na mihaririria nikio rona indo nyingi cikiingira na nigwendaga ututaririe ni tondu we niwe ukoretwo wi hakuhi muno na Reverend Ben na no utwire ginya hau Reverend Ben akinyite ri akoretwo rugendo rwake rukoretwo ruhana atia kira ngenda kuga Reverend Ben atanajia JCM tondu akirio murata wakwa ona atanacoka kuria Gatundu na tugikara thi na niho twamuheire challenge tukimwira tondu na hindi atacokete nginya Gatundu tungiikaria thi tutiaragia ndeto ingi twaragia ndeto cia nyumba ya Ngai throughout na riria acokire Gatundu tukimunyitirira na njira ya magegania ona nginya atwaro kuria gundu gwitwo Githunguri kundu gwetagwo Kibia bado tukimufuata na tukimunyitirira no riria njirie kanitha guku ni tukoretwo twi hamwe nake muno ntongoro yake wa mbere ni andu aria metha agituonia ngoro yake ni yatha ni tukanyitirira andu aria methi tuthi tukanyitirira andu aria mena mathina iyo niyo njira imwe iria ahutitie ngoro citu nacio muno wa mbere injiri yake ningi akenjia kuhunjia itari ya maheni kuria utuhenya ututhomera maandiko uria mari ategutwarana na maundu maria matariko because muhunjia ingi mathomaga maandiko na ndirenda kuhura muhunjia no riku tondu ithuothe tureirwo nyumba ya Ngai tani ni ndereirwo full gospel ngaricoka ngathomera no ngakuriria nginya redeem na ndirauga ni kuru no muthuri uyu ndari shortcut ati wenda ati gukwenderia guoya muno wenda guthomera maandiko we umamenye no marumirire ati wamenya ati akwira okorwo ni taru ria anjia gutuonia ohoro wa sadaka na gicunjia gia 10 akianjia gutuonia gitiagirwo kuriagwo na nironia nginya Sunday agituthomera gatwira ona no uria gicunjia gia 10 we mwene twanyita na ni ma ugithomera thiini wa Deuteronomy 14 kuanjia 20 wa batanetie nayo ni kuonagia nginya haria 29 ni kuonagia uria wagirwo kuhuthira mbia ciaku na nige kauga ati na muteithagia Warawi to matire indo ciao na Warawi ni ahunjia nwanyita Warawi ni ahunjia riu tukiona mundu uyu ri maundu maria tui ni mwaranjia gutwira tukona mundu ni wake ni wama wakirita riu ria twanjirie ohoro wa JCM guku ni tuhingurite makanitha maingi tukiambiria na Nyahururu twambirira na Nyahururu na tugithi tugiteithia andu muno kuu na after that tumete guteithia andu muno kuria Nyahururu ni tuteithitie andu ingi muno tucoka tugiakira Mr. Njoroge nyumba o uguo tutindikiriirie na nginya twakorwo riu project iria tureka mundu akorwo tari project yake we mwene areka atia koguo mundu cio akorwo ni aratuonia njira iria ikite atia yagiriire ya kuiguanira tha na andu aria twanjirie nao thiini wa kanitha gutiri mundu uthirite ata ni undu wa kuheana no ngika no gicagi kianyu ni kwari andu maheanaga indo muno unyonie mundu waheanaga muno watwikire muthini no ni kuri mundu wari na indo na ndaheanaga azoka agatwika tuhu ona ciana hamwe nginya hamwe na ciana ciake so we agianjia gutuonia njira iria twagiriirwo kugerania ya kuheana ya guteithia ya kuiguanira tha kanitha ino itu ina andu ingi muno matari ahonoku na nikio na Sunday kuhonokaga andu ingi muno to mathia magicenjagia o rucini kuringana na injiri ureka atia akiuga andu othe ni moke o ria maraiguira kiugo haha ri makahonokera tona Jesu riria okire augire nie ndinoka kuri andu ariega ndoka kuri andu acioru nigetha meke atia magaruruke na Jesu agicoka akiuga ati mutikanjite mutheru nie ndiri mutheru no ithe witu ki koguo bazu nake akiamba gutuonia ati gutire mundu mutheru koguo niho twakibidia tuhote kumurumirira na nikio tukinyanitia na taru tha ici arathi gikiro kiu kia bishop ona ithuĩ enyewe no tuguthi gikiro kiu kingi koguo hau twanjaririe nake pastor tuyuka gituika reverend riu tha ici arathi gikiro kiu kia gutuika bishop no tuguthiania gikaro kiu tuguthiania nake twakinya bishop ni tukumutua ki bishop iyo tuthiete okarugendo kahora na ituika ki bishop na ithuĩ no tuguthi nake na wira ucio na wa mbere ningi kindu ekite andu othe tumukwiriirie na andu aria mamenyanite nake we ndakoragwo hau atione Mheshimiwa Mathai areka atia ni akawa karata biashara yako ya kwendia migunda ni okakona horo woteti no wira okakara okaigua ni aruga ni Mheshimiwa Narok kuma kuria Narok quiz okaigua kiuga Mheshimiwa endagia migunda ni uranyita okaigua kiuga George endagia mahogani na bypass okaigua Dama endagia spare urio gitagu okaigua kiuga Kate wa Bini akona thukuru ya driving school so kanitha ikiambe kigia ati ni we ni ikagira marketing mundu wanyu no anyita koguo na shirika na ikio turageria kwira andu a shirika every Sunday wona wahonoka we muyuthi wahonoka we mutumia wahonoka we mwetagatia widows wahonoka we athuri wena gogo twina ikundi nigetha ikundi icio ciote kunyitanira enyewe kwa enyewe cio cienyewe ni uranyita tondu kanitha no ina andu 13,000 sitting ya maikaraga na ono into na makiria ya 50 kindu koguo tutingeka atia tutingimenya na inyuothe no Kate ni amenyaga andu ake
me makiri maigana ona ithuĩ ta brotherhood nĩ tũmenya amens aitũ nĩ aigana ona maigana ate koguo niĩ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ mũno bishop witũ tondũ nĩ aramũrwo by Friday na no rũciũ tu rĩu na nĩ twetereire mũno andũ maingĩre na mejiunge na ikundi iria ciothe ciĩ kanitha kwĩna cia youth kwĩna cia men nĩgetha mahote kuma level ĩmwe gũthiĩ level ĩrĩa ĩngĩ. Thank you. Na rĩu tondũ no akorwo gĩtũtarĩire maũndũ macio mothe no nyende Kate ũkorwo ũgĩtwĩra karũgendo kau nĩ tondũ nĩ tuonire Mbazu nĩ akũiyũkirie kuma mũthenya wa mbere na ũgĩtuĩka nĩ watuĩka mũnene wa Widows na andũ aingĩ mũno ndĩ ndona kũndũ Widows marayũkio ũguo mũgakorwo nĩ mũraheo iheo no nyende wĩre Mbazu kiugo rĩngĩ no akorwo akĩhĩtũkĩra video ĩno nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ngwenda kwĩra my bishop rĩu thaa ici ndĩramwĩta bishop tondũ no rũciũ na already nĩ mwamũre ngwenda kũmũcokeria ngatho bishop. Bishop arĩ mũrata wa mũthuri wakwa arĩ pastor etagwo Pastor Robert Wambi of which nĩ arĩ wa mbere gũkinya harĩ accident ya mũthuri wakwa yekire atĩa yahanĩkire akĩmũcugurikĩra maũndũ ma mocarĩ indo iria ciarĩ ngari-inĩ gĩbandĩ ndũndũ nĩ mũkĩũĩ gĩbandĩ kĩanyitwo nĩ mũndũ kĩu nĩkĩo gĩthiaga gĩkaruta nginya mwĩrĩ we nĩoire indo documents ciothe cia mũthuri wakwa akĩnjigĩra so nĩ karũgendo maumanĩtie na mũthuri wakwa na rĩu twĩna karũgendo kau rĩu nake na nĩkĩo ndokire JC kanitha witũ nĩ wacokirio kĩendio gũtiagaga mahuru makoragwo marĩ okuo na mang'ang'i ma maithori arĩa metuaga nĩ mararĩra nawe na matirarĩra nawe mau nĩ makoragwo kuo na nĩ njĩraga atumia they should be very careful rĩu nakĩo finally ndokire JCM na ngĩamũkĩrwo wega na ndũire JCM nĩ tondũ mũthuri ũyũ ndĩmwĩte nĩ mũthuri tondũ nĩ mũthuri wa ciana na nĩ bishop wakwa rĩ nĩ anyitĩte atumia a ndigwa gũkũ na to kũmanyita ũguo atumia a ndigwa mo nĩ marĩhĩirwo school fees manona andũ a online nginya troli icio cikaheanwo gũkũ ũkona mũtumia wa ndigwa nĩyo troli ĩyo nĩ ahota ona kuona irio cia ciana ciake na kũrĩhĩra nginya school fees na makĩria yo mothe nĩ endete atumia a ndigwa ona atwĩtaga atumia akwa ũngĩona mũndũ akiuga atumia akwa rĩ generally tũrĩ othe kĩhũrũ rĩ ndarauga mũtumia ũmwe wakwa atumia akwa mũthuri ũcio nĩ atwende na ngũmwĩra akinyĩre o hau athiĩ na mbere na gũteithia atumia a ndigwa ona nĩ athagĩra nginya atumia a ndigwa na ciana ciao wĩra ona mathai-inĩ ũmwe haha mathiaga makamandĩka na no tũreterera o mawega mathiĩ na mbere. Wow, nĩ twakena mũno nĩ kwaranĩria na inyuĩ na ngwĩciria no twethe mũthenya twethane na Kate kana twethane na Muhesh Maathai nĩ tondũ makĩrona tũrũgano twao na no twende kũmathikĩrĩria no tondũ tũtirĩ na mahinda ngwenda presenter atũgeithie nĩgetha tũhinge video ya ũmũthĩ. Niĩ wa mbere no kwenda kũmũgeithia njĩtagwo Tabe Bidan kuma JCM TV. Yeah. Ndũkĩwicire Mbazu all the best tondũ atigia o rũciũ to your boss. Nĩguo mbere no nyambire ndĩmũcokerie ngatho he's the best boss you can never ũngĩenda you can never love to have tondũ nĩ mũthuri mwĩnyihia na ithuothe tũtĩkaga twĩ ciana ciake koguo niĩ no njuge atĩ ona harĩ niĩ nĩ ta father figure na yani ndakoragwo ekĩrĩte mĩhaka atĩ ũngiuga rĩu ĩno nĩ kũrĩ kũndũ ũkoraga kwĩna mĩhaka aya nĩ aruti a wĩra inyuĩ na inyuĩ rĩu mũhinyĩrĩirio na gũkũ anga mũtingĩaranĩria aca ũngĩmũkora wĩna ibata nĩ agũthikagĩrĩria na nĩ akũheaga gũtũ koguo niĩ ingĩmũ wish all the best na njuge nĩ tũrakena nĩ Ngai kũmũtwara level ĩyo ĩngĩ tondũ onake agĩthiĩ level ĩyo ĩngĩ ona ithuĩ aratwĩrire na ithuĩ tũgũtwarana nake tũgũkorwo tũgĩkinyũkithani nake tondũ gũtirĩ hĩndĩ arĩ tũtigana thutha nĩ atwendete ithuothe na atũnyitaga ota ciana ciake koguo ingĩenda kũmũwish yani mahinda mega na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ akeyonania mũthenya ũcio on behalf of the JCM TV crew njuge Ngai witũ amuonekanĩre mũthenya ũcio I wish him all the best. Wow, thank you so much. Muhesh, tũratanya rĩngĩ gũkorwo na heshimiwa igana ngwĩre kwa bunge 50 nĩ confirmed na nginya magavana nĩ 17 nĩ confirmed deputy president nĩ confirmed na no tũratanya rĩngĩ former president Uhuru Muigai wa Kenyatta okorwo nĩ akorwo arĩkia mũcemanio naguo kũrĩa nja wa bũrũri South Africa ahota gũkinya anytime koguo na nĩ tũratarget rĩngĩ Mama Ngina no akinye so nĩ matanya andũ arĩa twĩharĩrĩirie ona governor wa gwitũ Narok nĩ tũramwetereire nĩ waraoka so andũ nĩ aingĩ mũno na kĩrĩa ingiuga andũ nĩ maretigĩra makona ta makaga gwa gũikara matigakorwo mena thĩna tondũ tigane kamera mũngĩkinya handũ no mũgũcithiũrũkia ithaa rĩngĩ no mone hama ingĩ ciĩ kũrĩa nĩ ũrona overflow twĩnayo haha ya itĩ makĩria ya 10,000 na mwana ũrĩa ũngĩ nĩ twĩna itĩ makĩria ya 10,000
guku thiini ni tukuaga capacity ya 15,000 people koguo andu matigakorwo mena pressure na twina ite standby ati kungigakinya handu riu ona onene wothe kana ki kana protocol ndigakorwo ni ite iheo andu maikarire guku guothe koguo andu matigetigire gwiciria ati mundu ni akaga giti ati kana ki ningi guku ni tukoretwo na screen twakorwo na screen nyingi muno tugaciga nginya guku bara ni twaritie na mwene guku Mark Hotel andu matikamake nginya kou parking ya Mark Hotel no tukaiga andu ningi thutha wa kiwanja giki ni twina maingi thucio twetereire tungikona uri andu magoka twina eka igire hau the lands of eka igire koguo ni tui eka icio igire no cikue andu 10,000 so andu 10,000 bado no maikare kuo na ni twihariirie koguo ite ni twi nacio ni tukomborete already tondu ni undu wa ite ringi citu itingikiiga no guo koguo mehariria mesa na icimio na ingi muno magoka irio ciekuo kwasa ta irio tondu tutingitura tuheaga andu mitu haha Sunday na muthenya wa kwamurwo kwa bishop tureke kumahe irio wega ndakwira waga nyama ukona ndunona mathai ndoranyita waga nyama ndunona u ndunona mathai to ndingigira ng'ombe icio na ndina ng'ombe icio tugirite ni turongereirwo ni mundu ungi ng'ombe 20 koguo twi stand by tukarigana uria ukahiana koguo gakiendere ha thiini agituo bishop na ithu ni kururumia mwaki koguo ni twibangite wega mutigakorwo na wasiwasi na weshimua ni ingi muno na kira ingenda kuga to ni njui kuria weshimua mangiona muthenya ucio ni tura request andu matikanahure siasa ni njui ateti ni twendete kuhura siasa tutikanahure siasa to ni igongona ria mundu witu aikirio ikiro kingi ruhia ru rugiitiriria maguta uguo ikorwo ri igongona inene muno koguo tutingionda handu ringithahio ni mundu na ni igongona ritumite nginya nie mathai nie itari ndarara itarite ga fast ni undu wa igongona ririku Aniko igure bishop akiuga Sunday ni ndete kilo 3 na in fact ninge ndathimo muthi ndakora inya hatire uranyita tukihoera muthenya uyu koguo ni igongona inene reke ngwire mubi riri ni igongona inene koguo mugakinya tene na mukinye tene na njira iri yagirire na nigetha tugathie wega koguo ngucia ni ndio no ngiuga twina mburi already confirmed twina ng'ombe 50 iria nginyitie githinjiro na mburi 100 na he muthuri unjirire ng'ombe 20 koguo ni ndehoka ata kundehera umuthi kana rucio koguo cingikinya no tukene muno tukona ng'ombe makiria 70 na nie ndirendaga cingikinya 70 na ni go request to governor wako ni ahete 10 na ritukinyie ng'ombe 100 ingikena muno turatagetia andu 30,000 na nä twaigua hamacirä kå rä a nja hamacirä na kå rä a thutha na bado kanitha nä kuaga andå 15,000 koguo nä å ke tene wä bange harä a å gaikara nä tondå gwa gå ikara kwä ho na nginya itä cia spare cikä rä kuo irio nä nyingä maå ndå mothe marä sawa na ngwä cirä nginya security ä kä rä tight ä sawa piå na njoke thutha hanini ngwä re bishop witå gä keno gä ake arenda acirika må no ake magoka hatikagie må ndå å gå tä ra nä å ranyita tondu tukorwo turi ingi piu agakora andu aitu maikarite the nikio tura request by 6 nitwakorwo tuhingurite mirango andu othe maikare thi acirika itu uria tuikaraga makora protocol team uria maikarite na ageni aitu nitumabangire uria meguikara koguo andu matigetigire tondu njo he kabia kangiingira andu kit ati ni koguo kwa gwikuhuru tutikuona ite ni hau ni ndenda kuhakikishira andu tutikaga ite na tutikaga irio nuranielewa koguo acirika itu othe ona uria wi wira ahoe rutha agoka muthenya ucio agacoka muthenya ucio koguo capacity ndigatuthukira ona hanini thank you very much wow ona ithu ntwakenda muno ni kwaraniria na inywe na tukendithiria Bazu all the best ona kuma kuri ithuĩ content creators ni akoragwa rugamite na ithuĩ ni tuyaga content ciake na ndari atwira ona muthenya ono mwe tutigekire content yake koguo tukamwendithiria all the best tweterere muthenya ucio na tugagitanya ati maundu mothe ni magagithie wega na igakorwo live kuri JCM TV na oho kuri YouTube ya Bazu githitiguo na guko ni kwa Mombis TV oro hamwe na Gikeno TV wakionaga video cito atigagirira ni ura subscribe guririkanagia turakora o muthenya koguo hindira wona video tutigagire comment yaku hau na ndakwirira ati ni tugukorwo tugigetha kit na mhesh after igongona na tukorwo tugikiaraniria nao ngauga ni ngatho cia mwanya. Oh yes.